Haya, riu ri wanyuma ri nguthie ngomena ungi. Uguo niguo mwiciragia. That's how men thinks. Okay. Ndungiuma mundurume kiga. Agiciona gukuciria barabara. Kiondu kiu urajimba mwiri iria atiri kindu kindu. Kari kia ngoroba. Ona tigo iga kari we wina kio. Ngai. Wow. Athuri matiendete, you know, ni according to me matiendete. So na nire ke justify na watumia kire gitumaga jigue matiendete. Atumia ingire mutumia ni ariganirwo ndahurukaga tondu erirwo mutumia ngatha ni guthambia indo riu mutumia kaba kwe agithambia indo akenia andu he mutumia wanjirie ati okiraga thambagia ndamuria kago gothe nikianjirie yageni mangiuka timugani mukwiranire handu ariuka no kagwaku ndari kuingata so uturaga ukuaga mutumia ri ekaga undu ucio ungi akenia andu acio angi othe kwina atumia maratwirorera hana ungimuria favorite food yake ni ri kundari ndoi arugagira muthuri na ciana ndari amenya ungimuria favorite kara yake ndoi tondu niki ekagirira nguo andu ari angi mutumia ni aregire kwiyenda niki ni tondu riri gwakinya ni giko giki gia kuonana kimwiri atua ni kia muthuri ona gitu tumathomithia mataraki yo gazim niki atua ni muthuri we arakenia na ndabatie gukena mutumia uyu uri kiria giothe arika areka ni undu wa andu angi hindi rio kehera njere yo ni gaguteithia muno na self love ni kuga atiriri wikage undu kuringana na kiria kiragukenia. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njeka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ rĩu na mbere kũgĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe nĩ magacĩrĩte mwaka ũyũ wa 2026 nĩ ũkwagĩrĩra na maũndũ maku nĩ mathiĩte oro wega mũno tũgacokia ngatho tiga kũndora ũguo ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩna tata na mama wa mũrĩo in the house. How is your new year?
Happy New Year. Happy New Year 2026. Ndiramenya kwenda simutania horenda sikutania mu. Kaciona ne ndegire atiri andu marigire atiri ati kunena kimwiri ni Jemanio. Bale ngai mwathani atiri tugithie Jemanio ni mundu raheruga no hatugithie Jemanio ukamuria ati Jemanio ni ndwi nikuorara reke hake tuvuguta toromoyo undu ahota guka mundu wira ko gatawa gaku gaikoreke na maguta niguo mwathani ahota guka airetu aria kenda ni ndikwenda utika muri aria ona hingo ciothe ni wega riri guikara riri ni wega guikara hingo ciothe ngoro yaku meciria maku maundu mothe me sawa uratuhunjiria uratira just love yourself. You have to take care of yourself. This is 2026 ni mwaka mweru ni mwaka mwega tuthie wega tutai na makoro andu nyihanyihia negative energy muturi hota guthie na mbere how mwaka waku hana atia ni mwega muno na ndiracokeria ngai ngatho ni gutukinyiria na ni ndirehoka ni mwihoko we iguru tondu nie ta mugatoreki murumu last year ari mwaka wa mwihoko turai na murango wa mwihoko riu ni turaugaga hope does not disappoint mwihoko nduragaga ngoro yes kuguo ndina mwihoko ona kuria muranga tuigaga atiri mwihoko nduragaga ngoro tondu endo wa ngai ni uitiririo ngoro-ini citu uguo niguo turageithanagia turageithanagia agendia mwihoko hamwe mahoya-ini ni ndirathire kuria gwitu gicagi ndeigua inyu mwi diocese ya Nairobi ona ithu turi diocese iyo ndeigua andu kuria Kimende no Murang'a ni turageithanagia mwihoko nduragaga ngoro tondu endo wa ngai ni uitiririo ngoro-ini citu na inyu mukoiga ithu turaugaga agendia mwihoko hamwe mahoya-ini agendia mwihoko that's very nice Deure karibu sana. Asante. Good to see you. Uraigua atia mwaka mweru ri I'm so happy and so excited tondu uyu niguo mwaka uria ngai eguturathima mwaka uyu ngai ni egutuhingurira mirango minene koguo andu aya ni tukuruta wira muno nao muno utuma ni tugutuma ona ngai ni egukuhura irathimo nyingi muno gututumira na maundu bothe ni mekwagira aya matumaga mbeca mundu wi nja ya bururi nenda gutuma especially mundu wi UK nenda gutuma mbeca athie kwa app no ku download na agatuma mbeca matigubatara M-Pesa asa ndurafatara niguo rimwe ngiikaga ni uhoro from UK yes me UK na ni me Canada kana ni asa no UK tu peke yake matigiuka turute wira ni meguka nigetha turute wira good to see you karibu bam gaku ni kega ni kega kenaga ni pink ni ga pink okay no metandu ni ngoro tondu juria wesira gikuria kire wenda guthi kunjuria next ndukanjuria magai aguteithie ndukanjuria riu kigeithanie ndakwembe kigeithie mwirorerire especially mwaka mweru na menye uri ukuona ni urarugire mwaka wega then we start from there. Happy New Year, happy 2026 mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV guku ni mucie karibu sana njitagwo tata wa murio na amwe mujitaga Caro your health coach turutithanagia wira nawe rira turarora maundu makimerera maria maturigiceirie uria tungimahũthĩra kurigiriria na kuhonia mirimu ndutaga wira na kambuni yetagwo RNB Rejuvenating Nature's Beam na kambuni ingi cukuru wetagwo IFNHP Institute of Functional and Naturopathic Health Practice ko utoraga atire cukuru-ini ri uthomithagia atire ni atia ungihota gwika nigetha hote kurigiriria mirimu na giko murimu ni ukite ri tungihũthĩra tungika atia nigetha tuhote ku manage kogwa IFNHP ni cukuru hingũrĩirwo mundu wothe na intake ni rathi na mbere ithomaga na thimu yaku kana computer uthomaga maita meri wiki no guthoma mieri 3 nigetha tuike a certified healthy life ambassador nigenete ni mwaka wa 2026 ni ndirehoka mwaka uyu twina maundu maingi tukuhaririirie maundu kiondo rita tondu twenda utuike healthy ni turenda guikara twi healthy na koguo ni turenda tugukuhiririe we na maundu mangi me tugumwira haha nigetha tuthie na mbere na guteithia ni njui mutumenyerete muno tukiaria horo wa sexual and reproductive health no to uguo tu tukoragwo tukiaria horo waguo ni number 1 kwi mundu anateithikira hana blood pressure kwi mundu anateithikira hana undu wa sukari kwi mundu anateithikira hana undu wa mental health kwiyenda maundu macio mothe koguo ni we are wishing a happy and better and healthy 2026 na turauga 2026 ni individual responsibility ni nie mwene nguoya ikinya ria ugima wakwa wa mwiri na ni mere turoka kumuthomithia ni muhaka tuke hau hari uri
wewe kwa macinani na kana wewe ungienda kwanyu tuke Iri tukwambia guka uguo ni tuka ni tukuhe details icio ciothe mwaka uyu utwarane na ithuĩ o mweri na ithuĩ na mbere na kutuhoera na ithuĩ tuthi na mbere na gukuhoera nikio tukaga tondu korwo matiri ho tutingĩũkaga haha tutingĩũkaga na nĩtũkwenda kũnyitũga nĩgetha wĩtĩkio twana hamwe na ithuĩ na we continue wishing you a very happy new year 2026 na mwaka ũyũ ũkwagĩrĩra mũno makĩria nĩ ũrenda kwĩyenda you know we nĩ wĩyendete kaworia no ndiatũire ũguo he mũndũ ũranjũria no ti kwĩnjiki naĩ na mũranjĩria atĩrĩrĩ kaniĩ mũthuri ũrĩa kwĩnjiki naĩ atĩ nĩ kũrora ũrĩa watinda Gai atĩ wairĩ karo kĩarora ũrĩa watinda idatinda atĩa 2026 turathiĩ tũrathiĩ maũndũ mangĩ mega tũteng'era thiĩ kĩharo kĩu kĩ hau primary school ũteng'ere ũnoge ũke ũkome wĩthambe ũke ũkome bathe nĩ ũkoretwo ũgĩtũrahũria exercise haha tũkora tarĩ ithako yes exercise nĩ teithagĩrĩria mũndũ ona mental health nĩ ũgũteithia ĩni wow tarĩu tondũ nĩ tũrathiĩ thabarĩ ĩno nawe ya health uge nĩwe rĩu nĩwe tagwo ndamĩ tagwo niĩ nĩ gũkorwo ndĩ ndamĩ ndeno mweri ũyũ batiĩ ũkorwo ĩthiru yes ĩthiĩ ikũrũke no tũtigũteng'eria ũngĩteng'eria ningĩ mũno ndũteithagia ũcokaga harĩa thutha makinya maingĩ mũno njĩra mũndũ wĩhe mĩeri 3 wĩhe mĩeri 3 wone mwĩrĩ waku ũrĩa ũrathiĩ however gũkĩrĩ andũ magĩthiaga na ihenya kũringana na genes ciao na kĩ so wanjũria kana ndĩyendete nĩ ndĩyendete na nĩ ngenagio nĩ niĩ na ndiatũire ũguo nĩ gwĩthomithia ndathomithirie kwĩyenda yes koguo ndiatũire ũguo nĩ gũkinya ndakinyire handũ ngĩmenya atĩrĩrĩ bata wa kwĩyenda ũngĩaga kwĩyenda ũrĩa gũthiaga na wendo ũyũ rĩ ũngĩkĩheana atĩa wendo na twĩrĩtwo thitwe wathomithirie atĩ Ngai atwĩrĩte wende mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa wĩyendete koguo akorwo ndwĩyendete nĩkĩo koguo andũ arĩa mathũire andũ matiendete ko andũ aya othe wonaga makĩrumia andũ matiendete nao ũngĩkĩenda mũndũ ũngĩenda atĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩkorwo we ndwĩyendete ndũĩ kwenda na kwĩyenda ũngĩheana atĩa kĩrĩa we ũtarĩ kana ingĩkwĩra atĩa atĩ nĩ ndathiĩ Mũrang'a na ndũĩ Mũrang'a so wendo rĩ wambagia na we mwene koguo no kiuga atĩrĩrĩ niĩ anga mũthuri wakwa ndanyendete ndĩrenda wambe wĩte kamũcemanio kana mũtumia wakwa ndanyendete wĩte kamũcemanio yũrie niĩ rĩ nĩ ndĩyendete na ndĩyendete atĩa tondũ akorwo wendo waku wendo ũgĩkoragwo na language nyingĩ wendo nĩ ũrĩ mĩario thiomi nyingĩ nĩ ũrĩ wamenya ũguo okay wendo nĩ ũrĩ thiomi different thiomi rĩ tarĩu we no ũke ũnjĩre atĩ Carol niĩ ngĩkwendete ngĩkũheaga mathaa makwa no niĩ thiomi ĩrĩa njiguaga ti ya mathaa we ti mathaa niĩ njũĩ ũndehere mbeca ĩyo nĩ thiomi mũtumia ũngĩ agoka kũrugĩra we oĩ wendo akũhete wendo akũrugĩire tũirio twega tũbacĩrĩre nĩ njĩra ĩmwe ya kuonia wendo no rĩ harĩ we rĩ rũthiomi rwaku ti rũu rũthiomi rwaku nĩ ũthiĩ gĩtanda-inĩ ũheo kĩrĩa gĩ gĩaku muonane kĩmwĩrĩ gĩciraca kũingĩrana kwĩ ũngĩ ugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngĩkwendete niĩ ngĩkũheire kĩheo ko taranyita nĩkĩ so wendo nĩ ũrĩ thiomi nyingĩ so ũrĩa ndĩyendete tiguo we wĩyendete nĩ wambĩrĩirio nĩ kwamba kũmenya atĩ niĩ ndĩ Carol ndĩyende rũthiomi rwakwa nĩ rũrĩkũ kana thiomi ciakwa nĩ irĩkũ tau niĩ nĩ nyendete kĩndũ gĩtagwo kũhutia ũngĩnotice tũkĩaria nĩ ngũhutirio ũguo na nĩguo ndũranumagwo nĩ hutanirie ngahutia nderu mũndũ ndiendaga kũhutio no kwĩ mũndũ ũngĩ nake ũngĩmũhutia njĩtithia gĩko but to me that's a love language haya heo ũngĩ niĩ nĩ nyendete kũheana iheo mũno no kwĩna ũngĩheaga kanjũria atĩrĩrĩ what is your agenda nĩkĩ ũrahe nĩkĩ ũranengera nĩkĩ wendaga kũrĩha nakĩ akaigua tarĩ gũkombithia ũramũkombithia ndamũkombithia ngoragwo tu nyendete kũheana andũ arĩa ndakũheana matiendaga kũheo tondũ matikenda gũgacokia kwĩ ũngĩ nake ũkũheaga act of service no oke akwĩre ngũgĩ aya nĩ ũraka tarĩu nyonaga ngwĩciria inyuĩ wendo wanyu na Promito nĩ ũcio wa act of service nĩ ũraka tũthiĩ physical agathiĩ gũgũteithĩrĩria kaũndũ kau mũreka haya he ũngĩ nake ũkuga niĩ ngũkũhe time yakwa ndirĩ mbeca ndirĩ kĩ no nĩ ngoka iruga rĩu wanjĩta kana nĩ ngekona kana nĩ ngekona so wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya wendo ũyũ rĩ niĩ language yakwa nĩ ĩrĩkũ nĩgetha ũtige kwarĩria andũ aingĩ tũhĩngĩcanĩte gũkũ nja
tondu turaria language different tuhana Babylon niko kwa ndindu marakaririe ngai gukiaria ikoragwo atiriri amahegi aria maka munara wa Babeli tutiraiguana riu thaici riu athuri marauga mundu etagio giciko akarehe kanyui akero thie toro akero thio gakame agathi kuona na kibwiri age tise be akahura coco wa rohi kwera maundu maingi muno au niho tukinyite no ngori waigua hakiri ni ciaku ciraigua kari undu bane nikio thaa icio uraigua mundu othe akiuga wendo nduturaga wendo ni wathirire athume ni ngui atumia mendaga mbeca tondu ithuothe turaria language different no menya tiriri ona tukirage languages no turabatarana twenda tumeme twathia atiriri aigire athuri ni ngui ena ihu ria mieri 9 ri ogo ngui eno nere aiga arume othe ni nyamu arahika Juma imagine yes ni turabatarana we need each other so hena murata wakwa aranjiria atiriri esiriti horo wa wendo akona tukinyite tuhana tariri tandu me thoko tuthire kugura nyanya ithwo na kwina nyanya cina kireti ungiokire na rori ungi ni cia githiururi imwe ti njeru no mundu othe thoko ya githiuruka kiuga gutiri nyanya no nyanya ciku na hwaini mwendia rinuka nacio tondu buri ugukire na kirori gia wendo eguka tungane no ngitare ugute kubataraga kirori ambe amwenyarire riu ngika research yakwa ndireciria atiriri wendo ti guthira uthirite ti muthiru ni language turaria different na nigetha wendo uyu twike wa kumata he hindi twekire show na ningukuhitukiria na ihenya muno tukiaria horo wa intimacy intimacy ni glue iria inyitithanagia nigetha wendo ucio korwo ho so riu hau niho tuthiite cikoranwo na ndakuthia atiriri taru ni nawe ni turi intimacy cia mithemba wa mwanya wa mbere ni friendship turi urata wiho we urata wiho muguruki tutiaragia muno tukaria muno ria to bethe witu metiriri ona tukiranire na karo mweri mugima na no atugana mundu othe rakuria hatiga ngugi ku ari okuona uru nginya ni thekaga riu ndamenyerie gutheka ona mundu anyone ngiuma gwakwa ngitini anjuria ati kangugi atari kuo ngamwira ngi tutikaraga na ona thia ngoria atiri watiga kutata wa murugamu ni kimukua kana office ona ni muka office ngai eko ngugi kamera tutikaraga na ngugi office guku so ruke wendo kiwe intimacy itu niyo ati tugathie ona baitha tutitwamena ka tumenane turwe tutiri twarwana that's a form of intimacy kwina intimacy gia spiritual taru niyo nawe ni turuta wira uyu wothe na nitunyitana tukira na tuhingia thikucigana na nituhoe tuthie isubukia nitukiona nituhoe tondu nikihena spiritual intimacy haya kwina emotional intimacy riu emotional ni taki tamo wigwi ngakora ngakwira ni ma umuthi teigwa ndakarite ngania ni ana ndakaririe ni mundu riri ni mundu rociagira when you are down yes you know the emotions then mental intimacy kwina intellectual intimacy ati mundu ucio no muikare muiguane ki hakiri kwina sexual riu andu ingi mesiragia atiri wendo ni intimacy no yo sex atiriri ati tukwaragia horo yiri njira cia wendo tu no kuona na kimwiri hindiria mundu ria wothe overvaluate sex kana kindu kiria uria onaga tari gia bata akoragwo akite ga pyramid gake gaikarite o koguo gatingihota kwikaria sex ri okay ino riu ni tuwe ni ta pyramid tumite pyramid niguo ungirugamia nyamu ino ya na ririo ni riu ni thuru ari ureciria horo wa tukumwekate angai ndamenya wonaga thong wonaga thong riu baya ru ndreciria haha ni ha Jehova ngai rio kana body ngucorere wewe hau ureciria ati wendo ri ati ni gukomania ri wakite nyumba yaku inamanite nyumba yaku yagirwo ni gwakwo ikorwo na gitina na njikariro njikariro ni spiritual akireo gitina emotional mental maundu maya marikiru nigetha the foundation is strong tiritiri gaka niko gatiritiri ni orgasm mugikinya haha orgasm ri muthondekete mwendo muranite maitho mwendanite muiguanite no waka nyumba yaku ihano ugutura uikaraga u niki tondu wewe ciririe iki nikio kia bata muno giki kuona na kimwiri tikio yari ya bata muno nyumba yaku ituraga inainaga u so nie ndirauga atiriri
wendo uyu ri no to define to menya atiri ona we mwene nigetha haha urauga horo wa kuinjiki nae kwigeithia ni tondu wiciritie hau niho ni kwigeithia kwirora atire watinda kwirora uiro ngai gucenjia uiro Kaya kuigire so wera ciria kiu nikio kindu gia bata muno so wendo uyu ri wagiro ni ku define na ki na all the other forms of intimacy nigetha uhote gukorwo kirugamia so thaa ici turanegena gutire wendo ni tondu turaka nyumba citu cinamanite o tubati gucieka cirugamite uguo the foundation should be very strong aria ngire ti sex ni ahiki na thuri marauga atiriri ndingenda mundu tari mbeca tondu hario mbeca niyo kindu giothe nyumba yaku ndikurugamio ni mbeca ta morie mwiroreri ndutwire na kwina ndume na mbeca kwina ndume na mbeca iyo no matire thayo na matire wendo na matire ki maroraga mbeca icio rimwe makarigwo ni ciake tutirauga mbeca ni njuru na ni njega no ti o muthingi so muthingi wa wendo waku ri muthingi wa kwiyenda gwaku ri ni tondu ati nona riu nini riu no menya nyendete kuhutia uguo na kwanja nderuma ni ngucirera ona tiga kurera no gucenjia haha no to ure na materu manene sihutagia haha uguo njungura yani igathi by the nyathi atuire ku ari okuo no ni iba yakwa hau ni mwira kumurora ni nguthi kumucaria ndirigete kumuona tukumucaria waigua njungu yani wonaga njungu tondu ba yathiri ribere ya gutaba undu ribo kaigua ndukurikana haria kamutini karia ni atwirite kiundu muthenya umwe tukaga na clip ko gagitirio gakiurura buro social media kauna karia kangi wathomithirie karia watu wanengerie message thome ni wega wikia ka uhoro gitamba uhoro kio tambe thauti yakwa ndameiguaga kundu guothe ndira uthia gijoge kora handu ndoragweta andu baraguthikirio ka horia eroreri ni matwandikagira maundu maingi na nwarikana na uria wariri ate na muhiki ndahutirie kaboco augaga ate akiwa muthamaki mwega ate ni munguriru Java maundu maria mutuonagia ma ni thengiu ni mutwendete ndokai ni mutwira maundu maingi so ngugaga atiriri wite mucemanio uria atiriri ndireyenda self love ino ndireyenda tondu ngania ni andegire koguo ngwenda kwina andu mereyenda basis ya nigetha turithie mundu ucio ungi ni ucio ti wendo genuine kwenda kugira yenda ati ni I love myself tondu muthuri wakwa nandekire ndikagira gaskati gakinyite hau na nini nake muthuri akuga ndiyendete riu ni ndigwiyenda gukoma na mundu le wothe ngwenda niki wambe wite mucemanio wiyurie kanyumba gaku ri wakite ati agaikarite o kana agaikarite o wendo uyu ki ground yayo niki yes na mundu ucio ungi mwendanite nake ri ground yanyu niki so ni wajuria ngukwira atiriri wendo nduri wathira ni turi defineite foundation ya wendo niki na mamu itu ajiraga atiriri ndukanauge ngugi ni murata wakwa ugaga nie ndi murata wa ngugi tondu nani ndu uria ngwiciragia tondu nie no ngoro ni ngwendete na ndatuire itwa ria gukwenda no ndi ndatwa sure unjigite ha ngoro-ini no korwo ni nguigite ngoro-ini na unjigite kanyamu karia ngurire gataruta wira getagwo atia appendix no korwo unjigite appendix ni ungirutwo nani so ni wega mami akinjira atiriri ungikeuga wewe murata wa ng'ania ri umwendaga unconditionally utari na iremithia mundu cio no keke ate ukumwenda na itari na iremithia no wona wakorwo enda mundu toni akwendete hindi agatia gukwenda ni mugakorwo na thina so wendo ri ni riria watua itua na wendo ni gutua itua tari we ku ni ungikarite na wambire sokoro ndutu nasa digikara nake na ni tungikaranĩtie tutikanĩtie miaka of course na we have ni turi weaknesses citu tando yes na tuthia tugakinya handu tukaigua nie kimundu giki nie na ndingikenda hakuhi na ni tucoka mungiuga ikaro kana mitheko ya mundu of course ukarikana atiriri mundu akaga atiriri undu mundarikire kumenya ri ona utea murata genuine ugetha wina hindu wina rata fake hindu rata fake ugacoka ugaikara ukona kai mundu ratwatwana nake ni angari wa ma ure niwe wale wa ma tondu nake Saitani ri ni kurehe kindu kihana tariki ni uri wage experience teo ya gukorwo handu wekora ati ni wa investire na andu kana na mundu utari na wira wako ni akini god example njega muno
ora sini andu igana karomana ikarira gitini giki you know kurikana na Malaysia we genuine to them ukamuteithio uri ungika kana ugeciria atiriri uria we agukuite ri we niguo mukuite then times comes ukamenya mundu cio tiyo ugotigwa kwa hana koguo he muthuri ri ungiuga athuri ni mabatie kwiyenda nikio kiuria kiria nguri atumia ri athuri matiendete by the way tugira ni atiriri ani ungi ngikwira athuri ni omendete makare atumia matiendete sometimes umenye ni atiriri atumia athuri ngi mona tukona self love tariri taru thaici we turate muthuri ni abatie gwithamba mwiri complaints atumia athuri matikaga atia haya ogo ni tamirire miuru ikoragwo ina athuri uratinda ukinywa njohi ugika maundu maria mangi mothe no anyita runyua baingi matinywa mai matinyuaga mai athuri matinyuaga mai menda maundu maria mangi mothe so when it comes to personal care arwara kiraga akaumira rira thakame gaitika kana rira karemwo ni guthi ndirahota guthi thibitari athuri akigerera undu ndaciaga ni gukira akoragwo ukiugaga niguo mumbitwo umenya ni atiriri niguo tumbitwo no ndukamenya atiriri muthuri angirakario ni mutumia thina ucio ngihonio ni mutumia ungi yes ya mutumia ungi kana mutumia ungi how that's how men operate tho ici ri wahitiri tho ici tugithi gukoma nayo rege gukoma na ni ndiciragia who is next huthira example ingi nike huthire nawe haya riu ri wanyuma ri nguthi ngome na ungi uguo niguo mwiciragia that's how men thinks okay ndungiuma mundu mekiga agiciona guku ciaga barabara kiondu kiu urajimba na mwindo iria atiri kindu kari kia ngorofa ona tigo kare we wina kio ngai wow athuri matiendete ni according to me matiendete so na nire ke justify na watumia kiria gitumaga jigue matiendete atumia ingiri mutumia ni ariganirwo ndahurukaga tondu erirwo mutumia ngatha ni guthambia indo riu mutumia kaba kwe agithambia indo akenia andu he mutumia wanjirie ati ukiraga thambagia ndamuria kago guothe nikianjirie yageni mangiuka timugani mukwiranire handu ariuka no kagwaku ndari kuingata so uturaga ukuaga mutumia ri ekaga undu ucio ngi akenia andu acia ngiothe kwina atumia maratwirorera hana ungimuria favorite food yake ni riku ndari ndoi arugagira muthuri na ciana ndari amenya ungimuria favorite kara yake ndoi tondu niki ekagirira nguo andu ari angi mutumia ni aragire kwiyenda niki ni tondu riri gwakinya ni giko giki gia kuonana kimwiri atua ni kia muthuri ona gitu tumathomithia batarakio gazimu niki atua ni muthuri we arakenia na ndabatie gukena mutumia uyu ri kiria giothe areka ni undu wa andu angi hindi rio kehera njere yo ni gaguteithia muno na ru self love ni kuga atiriri wikage undu kuringana na kiria kiragukenia na uria uragukenia na kindu twirigite kunjiragia kwiiga yani come first nigetho hote kwenda andu aria angi exactly nigetho hote kwenda andu ndukorire ukiendaga andu aria angi exactly so Jesu no we kwirire kirindi we ndungikwira kirindi na we nduri Jesu na Jesu ni tondu ni Ngai riu kuguo nikio hakiri na nikio ekiri uguo mundu wa thi gutiri ungihota tondu atindire ngiciria hindi turari Christmas Ngai uri riu Joseph ri riria rirwo ati mire na ihuri ndi ngedie wana tocio ni asoke taigwe asoke rotiririria roho muthe muthuri ucio ni ari na stress muno ndreciririe hindi ya Kirithimathi uhoro wa Juthubu na ndiciritie muno ngeuria ona kwa muraika ni okire muraika hihi ni amu ni ndiretikia no korwo ni akimuheire grace no gathuri kau gatiagikire nginya akabangite kuraga gikorwo na kiroto tuku ni kuona ni kahenio muthuri ucio ndagiikire meciria muno tondu nawe ndija muno gwitikio ndu as a human being it is very difficult so wite musamanio wiyuria ati na mwaka uyu ukianjiriria wite musamanio muthuri mutumia wiyuria atiriri kwiyenda guku ndiyendete nigetha ndurie mundu kana hihi ona kwina mundu takiendete actually akorwo ndukomaga kuigana nduyendete akorwo ndwithambaga wega ndwiyendete angikorwo ndungihaka rangi yaku marangi maria we urenda ati uhakaga marangi tondu ni marahakwo angikorwo ndungihaka nyumba yaku ria we urenda ati nigetha wake cia irio ronire promito magiakira ngania asa I want you to call yourself for a meeting and ona ni ndi hau tiwe ni nawe na mundu wothe ngehita musamanio ngeuria no ndu ndirekari kana ndu ndireciria ri ni ndireciria nie kana ndireciria ni ureikira mibango ugibanga gukenerera aria angiri we ni uramba gwikenerera mutumia kana muthuri mwe uratwirorera ha niwe ukoragwo chairman wa mohiki ma itura ria mothe
birthday gukuirwo kanitha-inĩ niki nigetha aganwo ucio takire mucio mundu ucio takiyendete ndendete thiaga guteithia haria we ungihota thiaga nginya haria ungihota na witigirie haku angikorwo Jesu ni athire na Jesu ni Ngai agithia kihitha thiko 40 nigetha athie akorwo na space yo Jesu ni athiaga kihitha kera arumiriria kikara ihaha ni nguka athie ku create who are you not to rest who are you not to set aside time yaku we mwe turakwira at the beginning of the year love yourself yes mathaa 24 ugacaragia ndagika 10 tu cia guikara na nduri thimu-ini nduri TV-ini nduri ki uikarite uguo withikiririo kihihia ria muico wekire uguo ya kwenji kana wenjia farm just wire wow hi na hau ni urekire wega na 25 kaundu kamwe uwinire muthenya ucio uge wow no muthenya ngeithirie andu atano that's enough to mwako korwo wiki that is the first thing number 2 kwiyenda itikira kurora mwiri waku uyu mwiri waku uyu ndwakagwo na mbao ni andu muga atari theru uyu wakagwo na mai wakagwo na irio so urare niki kiurari na niki kiuranyo na mugie ndugu na mwiri waku mwiri bethe ngugereke ngwire thiri utiri murimu nginya wa cancer ukaga ati ugokira ukauga haya ndiragire murimu ukoragwo kuhete symptoms ukoragwo kuhete warning kuma handu haraihu muno no tutithikagiriria miri itu gotire murimu kaga ati ukauga wow ni ndamaka ndakoma ndokira uti mundu ukagira gokagia stroke ikoragwo igukite gutaririe gakuhe symptom muthenya umwe kona nduraigwe gakwira ukahaha tumenyerere guthikiriria kirungurira kiu tumenyerere guthikiriria tucindano tu turagutheca ukamenya haha ndaga gwika undu ni ngwika atia tumenyerere guthikiriria fatigue gukiri andu marwarite ni undu wa fatigue na athia koma kahona ona homa ndiukaga uguo ambaga no uyu anakigwa agishuti video haha oh my god ni fatigue ona homa giuka no natari Ngai uramupanish ni tondu ariri mundu arara nderu cia kirorete Ngai ri amuorotete hana kiria cia gathenge Nyua mai, baadaye turika show tukinyua mai kumonia. Drink water. Ona hena murajirie akuona esegio kunyitia. Yeni. That is another thing. Kuthikiriria mwiri waku mutumia. Tiga guthuguma ta ng'ombe. Mutumia. Thuguma ukinyitia ukirekagia tutiranyita moko. Turanyita handu hetagwo pelvic area kindu gitagwo Kegel exercise na ti mutumia ona muthuri uri okoragwo na premature ejaculation muthuri ucio uitaga o uo hofo gothari agirwo ni kumenyera kunyitia tunyitagia ki pelvic area haha na guku thutha ona we urenda thutha wa uthaka nona thutha wako uri okoragwo ni rwara thutha wakwa ngukai gikirora ngoro ngirora gaki Ito ndikire mundu bara kigumburo bandu ara stupid kawira gakwa kari uriku andukire gitububu era bujuri ga andu atire riu ndi maitho bakwa matiura ndera Ngai ndakareke njone ringi tondu ri mundu bara njonete ni maiganu tikenda ukaga muoyo no ngiaga kurora no tumake bethe muthuri mutumia ngihituka uguo age kurora ai muthuri ucio ndari biu nigetha ukorwo na thutha tight munyitu wega Kegel exercises nigetha mathugumo matige kwiruta mutumia na thuri ni maranjira mathugumo ni maraitika muno Kegel ni ndaguthomithirie kunyita tageria gutariria ni takuga atia Kegel oguo rero atiri ni nyama ciaku cia mwiri iria ci hare hakuhi na kiga-ini ukanyita njira ya kioro kinene na njira ya torio thia kioro ni urekagio kinyita ukirekagia mutumia tiga guthuma gutiri na competition ya guthuma utuma masu ciaku cira ulitindaga no etagwo prolapse vaginal prolapse no riwe ukaga ukuru-ini na haria thutha-ini kana mundu ngikorwo na ringi ni agire hysterectomy ni arutirwo nyunga ya mwana kiria kianyitirire ni so ni kuhobokanaga ugikura ni kuhobokanaga uria ugikura ndi gutigikaga ureka uruwe kawira ng'ombe igikate igithuguma kiruta kashunda gikwira
Ukijira nduri werora ngurwe ikora we mundu mwagaru bura wakiri ngurwe na ndio wasikirira you thina ni ati ni kwari ngurwe ni ciriraga igu yasikirira ikiona kibwiri ri kureriraga ni riraga hitire yoreraga kibwiri karingika ati theka gekagwo ikara tu dio historia twiragwo ati bunde ngikuo ni ngari ati theka nginya gakua atikara ati ungiora njoko hije hao no gikua nonete akiule wewe mwas ndiwe wikage ya nyoka ndirona comment iyo akiri makauga oi kaya ni ona nyoka mutimenye nyamu yathi asa na mitire nyoka mugire nyamu yathi nyamu yathi mutimenyite ateti aragia nyitete oni ndia menyete niguo gwathia ndaigua horo wa nyoka ni gwathiete uguo na rigi waigua ni uregetha ugekira kanyamu haha uguo kau ni ndekire uguo haya waturu ni kahaco ugekira tumiti haha thie ina kuu na inyu kahaco na gwikira tumiti hau cio ni ndire hara ciokanagia ni wekire uguo of course yes akamwari akiguete wanyota ukegeithia tureka show ya guthikiriria anga wewe anga wakiro para ndikagiriria what do you mean ndi njiguite maundu anga kera ndaiguite ati ndigirie ngikuona ngari ni thekaga igakua ndaigua wewe no ira twagiragio ni ni mwagiragio gwika uguo ero ati ni ugutuma matumbi manyoka ngameke ati no ni wamenya nikigatuma twirwo twitigeke uguo nendo makirana kimwiri wakori thogura wabu ajura igwire era gwadi raba zadusi waji diwe kongo mama ajibe Twara gwatirire tanganyoka ni kumira na matunga ni ukura matumbi ma nyoka kumbe ni twagira riu ndacokire kumenya ndi mundu mugima ni atugirio kugamba uguo self love wingi ni otheka just relax it's never that serious. In fact, we have a very normal conversation ya Lizia tukwira ukwira tuiende tu jipende tu sometimes you know we go for health checkups once now actually thibitari korwo wahota tiga gucoka gutengera wario ni mutwe wite mucamanio tari nguhe example ungirio ni mutwe ri no uturwo ni mutwe ni maundu maigana ta matano wa mbere ugia ukoma wega ni ukurio ni mutwe ugikona thina wa maitho ni ukurio ni mutwe ugikora mutu ni ukurio ni mutwe kana wina stomach problems ugikorwo wina stress ni ukurio ni mutwe tiguo niki kigikurithagia ugikorwo nywite mai ni ukurio ni mutwe tiguo ici ni among the few ni ithano waturwo ni mutwe wa thibitari gwika atia ambogeri ici ambewete kamucamanio wiurie na ni ngomete wega ni ndina thina wa maitho ni nywite mai wakorwo ni wihikitie macio mothe hau ni hothiagira thibitari no ithu tutiambaga gwiciria twambaga gutengera thibitari ukaheo pain killer ukiinuka niguo ugacoka kokokaga gukoma ugukirio ni mutwe ringi andu aitu tukire I think the most important thing na responsibility la gaya tuhete karo ni riri ni guthomithia andu ra matiroragira because tudia tukirohoro igie balanced diet tudia tukirohoro igie no ndugeciete andu ingi ni moi we assume they know so we need to tuteithire tondu ni nwe tukianjia guthomithia ni ndiamenyaga ati atumia matiwe horo wa discharge ati atumia matiwe horo wa kwihura ndoi matioi ona andu ingi muno makimenyira orgasm haha na ni manene mokite na ofisi makanjira ni tuigwire tukiaria horo wa orgasm ni ndui niki kiu then we need to go to where they are so turakwira atiriri twambiririe na maundu macio mahuthu na riu ri ni twiririirie mwaka uyu na ni twathitwo ni ngai uri utwitite ati mwaka uyu ni tuguthie kuri we muno kuri amaitu na baba matari thimu na smartphones kumathomithia na kuma mweri wa Jano ni ndirauga wewe mushikiririe wewe sharing squad mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV thengio ni gutunyitirira muno na ni tukinyite gikiro kingi mwaka uyu wa 2026 ithuĩ ta Murio family the Murio family tukoretwo tukimuthomithia previously na tukinyite hau tukinyite
mwaka ũyũ o mweri nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai nĩ tũrĩthiaga mashinani tugakorwo na seminar na igongona rĩa gũthomithia na tũtirathiĩ politics na tũtirathiĩ gwĩka biacara twathiĩ gũthomithia ababa na maitu na nĩ tũrĩ mũtangathagĩra through platforms cia Ngugi wa Karanja na platforms cia Carol Your Health Coach na harĩa hangĩ hothe tũngĩhota tote kuingira gũteithia andũ twamwĩta tafadhali mũkoimagira kana wewe kũu wĩ Rũraya na mamu wanyu nĩ we aikaraga Nyahururu handũ fulani ukamwĩra muthenya mũna ndukaneke ũndũ ũngĩ ũgathiĩ gũthoma ũhoro wa pressure ũhoro wa cukari na tũtirathiĩ kũmathomithia tũngĩrigĩrĩria atĩa mĩrimũ na angĩkorwo mũrimũ ũcio wĩho rĩ tũngĩũbanga atĩa Ngugi wa Karanja MCTV merutĩire makauga nĩ memerekagia ũndũ ũcio tũtigathomithie tu mashinani we nawe wĩ hau ũratwĩrorera wĩ Qatar wĩ anga wĩkũ kana we Nairobi na ndũngĩhota gũtigithia wĩra ũcio waku show-inĩ cia Ngugi wa Karanja MCTV channel ĩno nĩ ũrĩonaga show icio nĩgetha ũgoka tũgathoma hamwe ciũria ciaku ũgatwandĩkĩra hau comment section tũgũkũhe email ũgatwandĩkĩra nawe wĩ gĩcagi kĩu we muciĩ Nyahururu Nyandarua Kimende Matara kuria guothe Ngai egũtũhotithia gũthiĩ 2026 turamwĩta muke nĩgetha rĩu tũhingũre page ĩngĩ njerũ rĩu twambe tũkinyĩre andũ aingĩ let's go nĩ tũkwenda if you are there you can sponsor us yes rĩu hau nĩho rĩu we nĩ mwena wa aikorwo hau ũguo Ngai no agũtũteithĩrie tũrenda gwĩka production nene tũrenda gwĩka production nene tũrenda gũpartner na ithuĩ na bora ndũragĩũka gũtwĩra it's not about politics tũtingĩkorwo tũrarĩria andũ ũhoro wa gwĩthema na mĩrimũ na gũkorwo nĩ ũratũrehera mũrimũ kwĩna andũ tũtangĩtwarana hamwe tondũ andũ erĩ no mũhaka maiguane wewe wĩtagwo tuma nĩ ũkwenda gũka gũ-sponsor production costs na ti fundraiser tũreka no ona tũngĩmĩka hatakĩrĩ na thĩna so nĩ tũrabatara rĩrĩ nĩ tũrabatara nginya tent andũ acio marĩũkaga gũikarĩra kĩ tũkamathomithia nĩgetha mahote kwĩmenyerera mĩciarĩre yao tũkĩakorwo ĩgĩcenjia exactly na tũragwĩtĩra tũgũtangatha in the next 2 weeks nĩ tũgũkorwo tũkwĩrĩte nawe wana post ĩyo kera andũ angĩ nĩgetha tũkinyĩre andũ angĩ macinani haha na harĩa tondũ ti mũndũ wothe wĩna privilege ĩyo wĩnayo na nĩ ũndũ tũramenyire the hard way tweciragia nĩ kawaida tondũ twecirĩtie nĩ kawaida mũndũ ũkorwo na nyũmba rĩu tũrathiĩ ti kawaida rĩu tũrarealize haya tũreciria tondũ tũtindaga tũkĩaria ndaha ngĩthomithia Ngugi ngamwĩra niĩ hihi no ũtũmĩre rosemary ihuti rĩa rosemary ũikũrũkia blood pressure no ndathi gũcera gĩcagi-inĩ nyingĩ ngoraga nĩruo rũgiri no mũciĩ ũcio kwĩna pressure niĩ hihi atĩ no ũhũthĩre mahuti ona nyekanyeki gaka ũrĩa ũngĩkahũthĩra rũcinĩ na ime rĩa rũcinĩ kũhonia nginya migraines so andũ arĩa tũrenda gũkinyĩra nĩ arĩa mena indo icio ũtonga witũ thĩinĩ wa Africa Ngugi wĩ Kimende wĩ Matara na ithuĩ tũkũ Nairobi nĩguo twĩtĩire atĩ nĩ ithuĩ tarũ tũrainũkĩte gĩcagi na macukari na macumbĩ na andũ indo ciothe tũroire mĩrimũ tũramatwarĩra na no ithuĩ tũkũhũrĩrwo thimũ kũhũrĩrwo kwĩrwo atĩ tũtũme mbeca cia ndawa o ithuĩ no ithuĩ tũgwĩka guo so tũrenda gũkinyĩra rĩrĩ mami witũ baba witũ na kwĩna documentary ya mami witũ haha ĩrekĩrirwo ya MC wa Ngugi wa Karanja mami witũ rĩ niĩ njĩtĩkĩtie mami witũ niwe mwega mũno tondũ ndikĩrĩ ũngĩ niwe mũndũ agĩtĩkĩtie mũno no kĩrĩa gĩtũmaga kĩratũmire ndĩrutĩre gwĩka documentary ĩyo nĩ tondũ rĩrĩ ũgĩ ũcio wake ndũkanatuĩke nĩ wathirĩire hau tondũ ngwĩraga niĩ ndĩ maciaro ma ũgĩ wa mami witũ ma ũhoro wa maũndũ ma kĩmerera na no wone omwire no korwo we cucu wanyu guka wanyu mama wanyu nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mena ũgĩ ũyũ wa kĩmerera no korwo wĩciragia tondũ ti mũthomu ndũmũiguaga acio nĩo megũka matũra-inĩ na megũtũthomithia maũndũ o itũra nĩ rĩrĩa andũ Ngai aigĩte so acio twenda kũma encourage so ũguo nĩguo twĩrirĩirie 2026 na Ngai nĩegũtũteithĩrĩria I know God is so faithful tarũ cifu wa mamu etagwo Kamau wa mamu nĩ ngĩũĩ rĩu nĩwe gũtũthondeke ona kũu tũgathiĩ February na cifu wa gwitũ John wa Maisa twambĩrĩrie from the tukwaje na gwitũ mũciĩ wega umaga na mũciĩ January ĩno twĩ Matara hau kanitha February tũthiĩ kũrĩa Kimende andũ a Matara andũ a Gatundu no thi nyuothe ũrĩa wothe ũkahota gũka Matara tũkũmwĩra date kau na tũkwenda gũcokia ngatho thank you so much na tũhore ũndũ ũcio mũno atĩ tũgerie
kiu Ngai atuhete we can give it to Yes, these to hutia andu aria angi na mwe ndio the Tuhũthĩre technology ya tukinyira andu aria angi. So can we conclude? Yes, we can conclude. Twende 2026 is a better bigger year. Ngai amũrathime mwĩke wega na tuikare tugithikagiriria mwiri witu ni ukuheaga mwiri waku ni ukuheaga signal na ni ukwiraga maundu macio mothe. Ungikona kiuria ri ndugituhurire thimu 0711 621563 0711 621563 kana 0796 211 068 0796 211 kana uthie rurenda-ini rwitu www.rnb.co.ke kana ugithie mtandao-ini wothe TikTok, Instagram, YouTube guothe njitagwo Carol your health coach. Kuria YouTube tutunganaga na ni tukoragwo tugikira maundu maria mangi tukoragwo tugithii na mbere na mota cukuru ni ndi cukuru wetagwo IFNHP na cukuru ucio guthomithagia ni atia tungika nigetha tuhote kurigiriria mirimo kuringana na maundu maria Ngai atuhete. Ni cukuru virtual koguo thomaga thimu-ini yaku kana laptop-ini yaku uguthoma wiki mieri 3 tu na ulithomaga wa keri na wa kana ugeka kigerio na warikia hau ukatuika a certified naturopathic and functional healthy life ambassador. Nigetha ukamenyaga ati wi hau urire wi mwarimu wi pastor wi muratwarithia wa ngari wi ndereba kiria giothe uri no uhote kuhuthagira indo iria cikurigiceirie kurigiriria na kuhonia mirimu. Twi tauni ewe gukuhiriirie tauni mucie munene witu wa Thika ni Thika tauni mucie dukeria nene itu Thika tauni kunikuo gukora mitu itari na ngano mitu itari na gluten ni ukora maguta ma kuruga ni utwara maguta ma kwihaka kuma head to toe. Thika tauni section 9 utana kinya Chania Tourist Lounge ukuhituka thibitari itagwo Lavin uhituke Savannah Car Wash uhituke thibitari ngi hau dirari kana Saraya how next ni R&B. Ningi ni tukiri tauni iyo gukuhiriirie twi Mombasa kuria Bamburi twi Nanyuki twi Eldoret twi Naikuru tuhurire thimu ni tugukwira nginyagia hindi wengiri tutikionane na ndoga tundu north mucie wega umaga na mucie ngemisi umaga na mucie Ngugi wa Karanja MCTV na the Morio family hamwe na Carol your health coach turokaga tundu north January ino ya 2026 ni tukumwira muthenya ni uriku na tugakorwo tukiaria uhoro wa ugima wa mwiri. Thank you very much. Karibu. Asante sana. Karibu, thank you. Be well. Yes. Nakupenda sana. Nata mimi nakulamba tavu. Nakulamba tavu. Ti amo. Thank you. God bless you. God bless you. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Prometo Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Prometo. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to
construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Prometo, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Prometo. Thank you very much.